Itũũra-inĩ rĩa Mũgeka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũtino wa mwaki ũrahobanĩirie mũciĩ ũyũ. Kũrarĩ ithaa rĩa thaa 2 rĩrĩa mwaki ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo gwakwa nĩ kũrahĩa, ndĩroka ihenya ndĩrorĩrĩria nĩkĩ gwathiĩ, nderwo nĩ mwana mundirie mũcumaa ũragwĩra neti nyũmba ĩratuĩka ya kũmunda. Ciana ithatũ cia mũciĩ ũyũ nĩcio ciramundirie mũcumaa ũrĩa ũragwatirie neti na mwaki ũrarĩrĩmbũka. Andũ a itũũra nĩ marahũranire na mwaki ũyũ nginya ũrahora na marahota kũhonokia ciana ithatũ cia mũciĩ ũyũ. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 2 kũragĩire na mũtino wa mwaki gwakwa mũciĩ, no nĩ ciana cirarĩ nyũmba. No ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai tondũ gũtirĩ mwana ũrahĩire, onakorwo indo nĩ irahĩire ciana nĩ irarutirwo oro wega. Kĩrĩa ingĩũria nĩ ũteithio tondũ rĩu akorwo nĩ mwana ũyũ wakwa nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ akĩgwa na kibikibi atũraga naciuma kũgũrũ, na niĩ ndorire maitho ndĩ haha ndĩ harĩa nyonaga ũteithio kana kĩndũ nyonaga. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kũhonokio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩgagayo matoĩ mekũrutia kũ. Metĩkĩre gũka tũnyitanĩre, nĩ tũgũcemania ta kanitha na andũ a itũũra thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩgetha tũhote kuonania atĩa tũngĩka nĩgetha tũcokerie andũ aya nyũmba na tũhote kuona kĩrĩa matarĩ nĩ magĩa. Ciĩko cia mĩtino ya mĩaki kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciongererekete na njĩra nene gũkũ andũ makĩũrio kwĩmenyerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgeka Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.